Gikundi gĩa kĩmabũrũri gĩa kũmenyerera ũtheru wa maria nĩ kĩrugũrĩtie mũtaratara wa kũrogota gĩko mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie iria rĩa Kĩhĩndĩ gĩcũa-inĩ gĩa bũrũri kũrĩa gĩko kĩrĩa kĩrogotetwo kĩgayanĩtio kũringana na mĩthemba yakĩo. Zile taka zinaenda kwa ocean na this is reducing the waste at the source. So kama leo tulikuwa naelimisha watu vile watagawanya taka kutoka kwao nyumbani na pia vile watazuia taka kwenda kwa bahari. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Agnes Mukami nĩ atarĩirie bata wa aikari kũhĩmbĩria kũgayania gĩko kũringana na mĩthemba yakĩo, kũrĩa aikari morĩtio kũigaga gĩko gĩa plastiki mĩkebe-inĩ ngũrani na gĩko kĩrĩa kiumanaga na mĩthemba ya irio. Sasa kama mashirika tumetengaza plastic materials na tumwapatia watadividing hizi waste na wataweza kuita buyers wakuje ndio wanunue hizo waste. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria wa nyamũ cia maĩ-inĩ na ũtegi wa thamaki James Njiru orĩtie aikari a itũra rĩa Tiwi kaunti ya Kwale matige kũrekereria gĩko iria-inĩ kuona nĩ ũgwati kũrĩ nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ. Tusipochunga, wanasayansi unatuambia kutakuwa na tani kama 900 million metric tons ya plastiki ukilinganisha na samaki 850 million metric tons. So kutakuwa na plastiki nyingi baharini kuliko samaki. Mũrũgamĩrĩri wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Joseph Indo nĩ atarĩirie bata wa kũiga gĩko mwanya kũringana na mĩthemba yakĩo nĩguo kũgucĩrĩria andũ kuma iganda-inĩ iria ithondekaga indo kumana na indo hũthĩku kũhota kũgũra gĩko kĩu kuma kũrĩ aikari, ũndũ ũrĩa ũkũnyihia ũcokanĩrĩru wa gĩko matũra-inĩ. Wananchi tutaweza gawanya ile taka jinsi inavyotakikana ili turahisishe ili swala la wale wawekezaji walioko waweze kupata ile taka inayowafaa, waweze kupata thamani na pia sisi kama wananchi tuweze kufaidika. Aikari nĩ mamũkĩrire mĩhuko ya gwĩkĩra gĩko, o mũhuko ũrĩ na gĩbandĩko kĩa mũthemba wa gĩko kĩrĩa gĩbatiĩ gwĩkĩrwo. Kwa mũhiano gĩko gĩa plastic, makatoni na gĩko kĩa riko ta mboga, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ujumla leo tumepata taka ambazo kwa ujumla ni kilo 446.2. Hongera kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya asubuhi ya leo kama uzunduzi wa kuokota taka 2023. Rĩrĩ tani 446 cia gĩko ciũnganĩtio nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩrũmbũyagia ũtheru wa iria. Kĩbarũa kĩnene gĩtigĩirwo mũikari gũtigĩrĩra gĩko kĩrĩa arongania mũciĩ nĩ akĩgayania kũringana na mũthemba wa gĩko kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Martha Njoki wa Kĩbeca.